Niko kugeithia muno mwiroreri wa Kidjinji Official gatho cia mwanya ni gutwenda na guikarania hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ inyuĩ mũsubscribe na inyuĩ mũtwĩroragira hĩndĩ ciothe twarehe video mugakorwo mwe hamwe na ithuĩ. Gatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũsubscribe na mũtwandĩkĩire message mũgatũhũrĩra thimũ. We don't take that for granted. Na ta ũrĩa ndĩmwĩraga ndĩmũhoyagĩra Ngai kũrĩa na inyuĩ mũtindaga Ngai arocemania na inyuĩ aromũhe kĩrĩa mwĩrirĩirie na aromũtua kĩrĩa mwĩrirĩirie gũtuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu na ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndĩraiguire ũrĩa mũranjĩrire atĩ tuoka haha o rĩrĩ twathiĩ kwaria o rĩrĩ ndeto ciathiĩ kũnyita o rĩrĩ kĩrĩra gĩathiĩ kũnyita ithaa rĩgathira. Mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ kĩndũ ngwaria na ndirĩ kĩndũ ngũtangatha ona kĩmwe. Ũngĩenda wĩra nĩ ũkũhũrĩra, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrenda twaranĩrie nawe no thimũ ũkũhũrĩra. Thengiũ mũno nĩ inyuothe na tũtegũte mahinda mũno kwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa video ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na ngũririkania atĩ twĩna Bwana Rucio tondũ he kaũndũ tũratigĩrĩire na ndĩrona nĩ mwarakara mũno tondũ wa mathaa gũthira no rĩmwe tũtigĩkoragwo na ũhoti witũ mwene nĩ tondũ nayo video nĩ harĩa ĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka, thengiũ nĩ ciũria cianyu nĩ tũgũcicokia na ũmũthĩ twĩna Bwana Rucio ngũnyite ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Karibu sana. Akũrathime na gwĩke wega. Karibu sana. Nĩnjega. Ona ũrĩa waragia. Karibu sana. Thank you. How are you? I am fine. Producer ndungĩte. Gĩtũnyita off guard rĩngĩ tũkĩnegena. Ndĩkĩrĩa. Emũrogire atĩrĩrĩ. He mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, behind the scene nĩ ĩkoragwo na ũhoro gũkĩra kĩrĩa. Nĩyo ndeto. Ngai. Andũ mũngĩmenya ũrĩa mũndũ ũyũ. Geithia andũ tiga kũnjia. Na kĩndũ wakorwo wago. Eka ũndũ nĩ kĩhiko gũtirĩ mũtumia ũraga. Heka ũndũ. Tũtigana ũhoro ũcio. Mwĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ na karibuni sana tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hena ũhoro ũkoretwo ũkĩũrio na hena ciũria cikoretwo ciũria icio nĩ ciũkĩte na ngaciga ũguo ngathiĩ ngĩmenyaga iria tũbatiĩ kwarĩrio ũũ no arabu hena ũndũ na mũthiĩ na mbere gũtũma mũndũ cionete ici ciĩkire. Arabu rĩrĩ hena ũndũ ũngĩ namba ĩyo ya 0722 27 8742 namba ĩyo nĩyo ĩrahũrwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ wĩra Qatar. Gũthiĩ wĩra Turkey, Canada na Europe. Okũu 0722278742 no nĩkĩmatũmagĩra namba ĩyo. Ĩyo nĩyo namba ya kwaria. Andũ manjũria ũguo atĩ hiyo kazi tulisikia mnasema ni gani? Kama ni ukweli ama si ukweli. Magĩtũmĩra na oguo mũndũ magĩra mũndũ angĩthiĩ ahĩngĩcwo no ũrie we wĩna ũira wakwa ũndũmĩre message ĩyo wewe no ahĩngĩcwo na kana atunywo rĩu no na mwekwo ũguo tũtikũhũthĩra platform ĩno kuga ũguo atĩ nĩ mũtunye tũkũhũthĩra ĩngĩ igarwa nyita nĩ kĩyani nĩ tũtingiũka kuga atĩ kĩrĩa atĩ na kĩti gĩtunyĩte andũ hau nĩ mũkũrenga ona message okay ate producer kata hapo naona ona message ĩno no megũkĩandĩka yandĩkwo YouTube. Yes no mekwandĩka kũngĩkorwo nĩ gũtunywo megũgĩtunywo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ oru rĩ gũtiagĩte andũ ega gũtiagĩte andũ makoragwo marĩ ega na nderire andũ aya atĩrĩrĩ ngũmanyita guoko na I will be held responsible. Kũngĩkorwo wĩra nĩ ũgathiĩ ũguo gũkorwo gũtirĩ mũndũ agacokerio mbeca ciake ciothe iria arutĩte gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩkora. That is integrity. Nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ he ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na by the way ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ mũtumia wĩtagwo Wambui wa Girigiri nĩ njũĩ nĩ ũkũmũmenya. Nĩ mũrũ naguo anjirie ngũgeithie mũno. Ngwĩre nĩ mũraruta mwega. Ndandikaria ithĩkĩte na ng'ania ndanageithĩka ndaririkana rĩmwe atĩrĩrĩ andũ nĩmarĩtigwe andũ nĩmakũria koyo zatara yangeithia mũndũ ũcio kotanageithĩka nĩndageithĩka nĩ ũngĩandigana mbara Kenya Bethome Ezekiel 21 kwanjia ĩmwe. Okay.
ningĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku Jerusalemu naguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie handũ harĩa hamũre. Koguo heno Ezekiel 21 kwanjia ĩmwe ndũgathome Biblia ĩrĩa yaku thome ĩrĩa original. Nĩwe ũrandũmĩire ĩrĩa original ĩratwana na ikinya gwa ikinya na kĩ tio ĩno nĩ ahũgũkĩra Jerusalemu ti ĩno i tiga na hũgũkĩra kĩnguo ĩno rĩrĩ ĩno ĩni ĩno ĩna ciothe gĩtigo nĩyo ĩtagwo U version ĩno thikĩrĩria atĩ Ezekiel 21 rĩu ĩno ndiramenya atĩrĩrĩ nduge mũndũ ndũrĩ ũramenya nĩ ndahutia kĩrĩa mabuku meko ngwĩciria aya andũ haĩtana ũkahutia haha Isaya okay ukahutia haha Isaya ahutia ibuku rĩu hau rĩrĩ ũkanjia gũthiĩ rĩu nĩ ndamenya tũrauga Ezekiel Ezekiel 21 tiguo Bible ĩno nĩ njega thengio nĩ kũ download Bible ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku Jerusalemu naguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie harĩa hamũre nĩguo handũ harĩa hamũre koguo haha hena ndũmĩrĩri nyita wega Kĩti hena ndũmĩrĩri ĩroka kũhunjĩria kanitha unyite wega kanitha nĩyo ĩhunjagia harĩa hamũre nĩho tũrutaga ũhoro okay no hena ndũmĩrĩri top ĩroka kũhunjĩria harĩa hamũre rĩuga no nyita ndakũnyita ĩrerwo atĩ athiĩ na mbere ona thoma kĩrĩa na thoma ibuku nĩgetha rĩrĩ andũ matikauga nĩ thimũ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ikara ũroretie ũthiũ waku Jerusalemu naguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie handũ harĩa hamũre ũcoke ũrathe mohoro makoniĩ bũrũri wa Isiraeli wĩre bũrũri ũcio wa Isiraeli atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana nawe handũ hau harahunjĩrio naho namwe na bũrũri waguo ũrahunjĩrio ũthekio kana ũtugwo kana ũhũrwo bara rĩu koguo nĩ Ngai ũraruta order ya gũkorwo wĩ against kĩgongona ndĩ wa kũhũrana nawe ndĩgaranyita nĩngwĩka atĩa nĩngũhũrana nawe naruo rũhiũ rwakwa rwa njora nĩngũrũcomora ndĩrũrute njora na ngwehererie andũ arĩa athingu ona arĩa aganu ndĩmaninũkie ũguo nĩ kuuga atĩa ũyũ nĩ ũrathi tũraria rĩu koguo tũraria twĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ũrathi na mũndũ ũrĩa ũĩ watho nĩ ahotaga gũtaũra ũrathi koguo mũndũ ũrĩa ũtoĩ watho ndagatinde agĩkĩenda gũtaũra kiugo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo rũhiũ rũhiũ nĩ kiugo kĩa Ngai ngiuga no nyita rũhiũ rwa Ngai rwa yani kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũrutwo that means he ũndũ ũmenye harerwo atĩrĩrĩ rũhiũ nĩ rũkũrutwo kĩ njora-inĩ koguo atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkunĩke na nĩ gĩgũka atĩa nĩ gĩkũhumbũrio ndero nyite wega tũtikarũge handũ tũtirarũga twĩ hamwe tondũ ho nĩ ũhoro wĩgiĩ mũico no andũ maũtaũraga tarĩ ũndũ wa na hau ũguo ngana hau ũguo kũrĩ atĩrĩrĩ ũhoro kiugo nĩ kĩra yani rũhiũ nĩ rũrarutwo kĩ njora anyita kũruta rũhiũ njora nĩkuo kwa kũguũria kiugo na nĩkuo gũka kwa mũrũ wa mũndũ na yani nĩkuo kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ ndikana twanyita ũrĩa ndĩroiga nyita wega ambotie kũnyitĩrĩra hau ũguo Jesũ kiuga atĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrũ wa mũndũ akaguũranĩrio amaanishaga hĩndĩ ĩyo nĩguo rũhiũ rũkarutwo njora tondũ Jesũ nĩwe rũhiũ ũnyite wega Jesũ ti yani ti kwacendi kana yani kana kũdicendi yani ti gũka twĩ nake original form ĩrĩa ya tene no nĩ mũhithe
na niwe ruhiu urabatara gwika atia kurutwo gucomorwo njora niguo ahithuri kogo twi nake guku na Jesu wi yani original form wi niwe kiugo kia Ngai na niwe uthamaki wa Ngai kogo nikio Jesu akiruta na ugire atiriri thiini wa nyiterera hau karungi kauguo ndugakarute tuthie Luka thiini wa Luka 17 Luka 17 naona gidi Luka 17 twendi Luka 17:20 nake orio ni afarisai riria uthamaki wa Ngai ugoka akimacokeria akiuga atiri uthamaki wa Ngai ndukaga na undu uria ungioneka mukirorereria na ninge andu matikoiga atiri tarorai haha kana rorai haria tondu riri uthamaki wa Ngai wi thiini wanyu koguo atiriri uga kwa uthamaki ti physical undu fude kuona kana undu ngui kuona ndaria wa nyama kana undu ng'ombe kuona ti andu ndireta uguo ni ndauga oro wigi nyamu uthamaki wa Ngai ti physical ti physical touch tondu physical touch ni ongiuga rorai ki rorai haria no ru Jesu uga atiriri ntondu uthamaki wiku wi guku ti undu wa kwirwo ati rorai tondu riri uthamaki wa Ngai wi thiini wanyu koguo that means twina uthamaki ni haria tutaui ndigana nyita already twina uthamaki ni haria tutoi tuigire ndigana nyita nego korwo atiriri haha uguo tukorwo turorete na gugu haria hoirio haha tuigiriro haigirwo haha na cihithwo twiragwo irio ci withini irio muri onacio noti ni humbire koguo irio icio irabatara kugurio tucienge atia turie tucione nigetha turie ndigana riu haha uguo uthamaki wa Ngai already twina guo no ti mugurie already Jesu twinake original form no ya kiugo no Jesu njora yani ruhiu rwi njora koguo Ngai arauga atiriri ni agacomora ruhiu njora gucomora ruhiu njora niguo kuruta kiugo kia Ngai nigetha kianjie guthamaka ndigana nyita koguo atiriri niki kiaria kingi ni kuonania atiriri aya marang'etherwo aya handu haha haramuri harang'etherwo ni undu wa riri kiugo kiao ni kira disqualify nikio kiroka kingi ndurang'etherwo ni kwagira urang'etherwo tondu ni urite nithie na mbere haha haha Isaia Ezekieli haya na riri kuona ati ngakwehereria andu aria thingu ona aria aganu maninukeri tondu ucio ruhiu rwakwa rwa njora rugacomoka njora runine andu othe kuma o gituri gia guthini nginya o gathigathini niguo aborugame hau uguo ureherio andu aria athingu na aganu unyite wega thiini wa kigongona na thiini wa uteti twina andu mihiriga igana kwina mundu wi kanitha-ini akoragwo serious ni Ngai arenda ona angikorwo ni orite tondu thi ni urite orite genuine ti ati ni tondu he mundu na mundu ucio ni victim ya kura no twina mundu tutangeta victim mundu ni wa Freemason nginya degree ya kana ya gatano ya gatandatu ya mugwanja icio no tumite victim kana yo maratuhura guku rio maratuhuriria nwanyita kwina group zigana he mundu uwi ithuĩ ni turite na tuhoyaga Saitani na morite makimenyaga no he mundu atiriri orite tondu thi ni urite riu niwe muthingu na uria mwaganu ndigana nyita riu ri uria uratarwo tari muthingu ni uyu ungikorwo gika atia yani ni orite meciria make no ndoi ona ndoi uria ngika nigetha ume thiini wa kura ni rauga ni Ngai atungatagira we ti naguo na Ngai aca ndigua koguo mundu uyu ni oi wega
tingeire gathia araho ndori ni orire ku ndorite ni kwenda ni orite he mundu uyu ni orite na he mundu uyu yani urite no ndoi kuna group cigana na niyo marendo mehe meherio mariri ni getha riri tondu ohoro wigie kuheana kiugo kiu guo urendo urehwo andu angi ndigana nyita ningio ndakuria atiriri revival igithi na mbere andu aria maheanaga ohoro tio makaheana andu aria maturite maheanite ohoro tio makaheana ohoro ndukoima njira-ini uno kugathia ndukauma kanitha exactly na riu njuri atiriri mundu uyu urite ni tondu wa gukorwo ati thi ni urite ri na ndoi ona ndacemanitio na kweherio areherio haria ni kweherio areherio haria okay haha mbere ndigoranyita tondu atiriri tuge minister fulani ndakoragwo ona ndako ndoi horo wake ati ni andu ni morite yani ndoi ati thirikari ni ya kuhinyiriria andu ndoi no uthamaki gucenjia kuona face yake na ara thirikari ni ukuona ati he maundu matana cenjia ndigona igua nikio araherio ngino okorwo arari innocent ndigona nyita kire kira tumeherio goke angi mamuthomithie okay ndigona nyita riu ri ha undu kuraerwo bado he undu Ezekiel aroiga atiriri ati ngakwehereria andu aria athi ngacomora ruhiu ngwehereria andu kuma gituri ya guthini nginya gathigathini ni gweuga ni guthini ni ki kusini north thoma na githungu ni getha riu tutiga ndugakenjie riri tondu ona ta ha gukugia thina kusini aya ino irauga atiriri na tondu ni nguraga aria thingu na aria aganu thiini waku irenda ya githungu ni ngucomora ruhiu rwa njora njurage mundu o wothe ndutitie mwena wa kianda kinyagia mwena wa rugongo seeing then that I will cut off from thee the righteous and the wicked therefore shall my sword go forth out of his sheath against all flesh from the south to the north warariria guku warariria guku ino ni mafu ndari uiti uyu no radio ni Ezekiel ndari Israeli kengune ino ni Israeli hariri koguo mwaki urauma ku ruhiu rurauma ku ngai from the south to the north koguo ruhiu rurauma ku kianda Kenya ni guku guo East Africa na specifically Kenya tondu ni twakionire ni kuria kwina ikweta no ni riu uracio ndarauga ni ha no go ni from south yiku wina gukorwo go south ni nako ni na kianda ni East Africa tukiuge riu Eastern Africa na mundu rathekereire muno kuga ati ndiramenya ikweta riri we ngai ndarakwenda we ndigarwanyita from south nino riu haha oi south yiti mwana wake ndari niku ugoka East Africa ti west kana gasake uguo ni East Africa riu kuno ku ngai akajia ki tasokera mafu ino au niho ngai akajia gwika athia mafu ino ri producer tazumu mafu ino nigetha mamenye uria tugaga tutiugaga ati tutekumenya ni atia ino ta mizumu ino haha uguo ta ni haha kuma haha kianda riu ni kuma kianda uria rero kuma kianda arero atiriri kuma o gituri gia guthini nginya gathigathini guthini ni south to north koguo ni kuma koguo ruhiu rurauma na gukianda rwambatite uguo kuma ha ikweta rwambatite uguo na iguru rwambatite uguo okay riu ni wanyita we riu aya ni uguo ni ngai akanjia gutheria kigongona gutheria uguo gwa kigongona niyo revival koguo athiri tutithomete mundu ungi Ezekiel wiki ni aroiga uguo gutire muna biu twakora ugite ni haria tukare muno gutaura riu githikiririe riu ndienda riri turone niki gigakorwo githie na mbere nigetha andu manyite
nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ makahanĩka ndikananyita na kĩrĩa tarĩ straight ndũ ikweta straight no inamĩtie no inamia mahu ni okay nĩ wega kũgĩa na demonstration ta ici haya nona rĩu ngĩthiĩ na mbere gũthoma thiĩ na mbere gũthoma rĩu rĩ ararĩrie haha ararĩrie gũkũ rũgongo wakĩra red sea na red sea ĩno ũgakĩrogoka rũgongo Israeli ndĩarĩ kaka tene atĩ Jordan yarĩ Israeli kĩguo rĩu gũkũ yarĩ area ĩno yothe nginya Syria yarĩ area ĩno yothe nĩ yarĩ kĩ Israeli rĩu enzi ya Ezekieli rĩu mwena wa kenda nĩ kĩ area atĩ gũkũ ona gũkũ takĩrĩ Kenya Uganda atĩ kĩrĩa ĩno ya Afrika nĩkĩ arerwo from ndangĩrwo atĩ from Kenya kana kĩ arerwo from south nĩgetha wathiĩ ũthiĩ na south wone nĩ naku nanyita okay thiĩ na mbere haya na rĩrĩ kuona atĩ ngakwehereria andũ arĩa athingu ona arĩa aganu mainũke rĩ tondũ ũcio rũhiũ rwakwa rwa njora rũgacomoka njora rũnine andũ othe kuma o gĩturi gĩa gũthini nginya ũgathigathini nao andũ othe nĩ makamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ njomorete rũhiũ rwakwa rwa njora na rũtigacokio njora rĩngĩ ona atĩa njora ĩno nĩyo ĩrarehe ũthamaki wanyita na ndĩgacokio rĩngĩ that means ũthamaki ũcio ndũgathira rĩngĩ orĩ ndikananyita na mũndũ uga atĩ ũcio nĩ Nebukadneza warathagwo kana nĩ ng'ania ĩ kwĩrĩtwo rũhiũ rwa njora rũtigacoka kĩ Nebukadneza twĩ nake kĩrĩa ũndũ ũrĩa wĩragwo atĩ ndũgacoka ndũgathira ĩ no ũthamaki wa Ngai ndũgathira ndũgathira orĩ rĩu rĩ rũhiũ rwacomorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro woka ndũgeka atĩa ndũgathira orĩ ndũgathira yani kuma hau ũguo nĩ gũthiĩ tene na tene tũthiĩ na mbere aya na rũtigacokio njora rĩngĩ ona atĩa tondũ ũcio we mũrũ wa mũndũ caya ũcaire mbere yao magĩkuonaga ota ũthenyũkĩtwo nĩ mahĩndĩ na wĩna kĩeha kĩnene na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa magakũũria atĩrĩ ũracayio nĩkĩ nawe ũkiuge ũũ nĩ njukũ cia ũhoro ũrĩa njiguĩte iranjaia naguo ũhoro ũcio nĩ gũka ũroka na rĩrĩ ngoro ciothe nĩ ikaringĩka namo moko mothe mage hinya onamo maroho mothe maringwo nĩ iringi kinya hau maroho mothe makaeka atĩa yani ũndũ ũyũ ũratangatha rĩrĩ thĩ ng'ima kwenyenya ndikananyita thĩ ng'ima kwenyenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũthenya wa Mwathani mũthenya wa Mwathani ũnyite wega ũcio ti Ezekieli woiga ũguo andũ makĩina ĩ ũnyite wega andũ makĩina moigaga atĩ mũthenya ũrĩa mũnene meriragĩria no Ezekieli akĩũtangatha mũthenya ũcio araũtangatha wĩ wa gĩthĩna kawe nĩ wa ruo na maithori Jesu akĩũtangatha araũtangatha wĩkĩ wĩ mũru ndikananyita mũthenya ũtarĩ tha ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 24 kwanjia 29 nĩ ũkuona Jesu ũrĩa yani Jesu araheana ũhoro ũcio Ezekieli aria no araheana na njĩra ĩngĩ araheana exactly ũguo Mathayo 24 kwanjia 29 ũguo Mathayo 24:29 rauga atĩa na rĩrĩ o rĩmwe thutha wa thĩna ũrĩa wa matukũ macio riũa nĩrĩgekĩrwo nduma naguo mweri ũtige kwara nacio njata igwe ciume igũrũ namo mahinya ma kũu igũrũ menyenyio nĩ kuuga atĩa ũguo twaguo tũkinyĩte gĩkĩro kĩa ũrathi ũguo nĩ kuuga atĩa riũa rĩ nĩ rĩkahora nĩ gĩkĩro kĩa ũrathi nĩ kuuga atĩa nĩgekĩrwo nduma nĩ gũthira itigakona bata rĩngĩ aca
Na nikio ndakwira atiriri niguo Ezekiel aroiga. He andu Ezekiel agwetario. Kiogona kiria gitaragwo kiogona ni kiogona kiriko kia andu aingi. Catholic. Ni Christian ti Catholic. Christian ya kiri Catholic. Riu na ayo giothe ndauga nikio ndauga Christian. Oh, okay. Ndigana nyitha. Igacoko ni Uithiramu. Nyita wega. Ukristo niguo kana kanitha ni ringithanagio na riũa. Okay. Kuga irio ni rekiro nduma nakio haria uga atiriri ngethera haria hamure. Ndui kana uranyita? Ni ndiranyita. Uyu araria na uyu ni kwaria araria na gikiro kiritu. Jesu ni kwaria araria na gikiro kiritu. No arauga uria Ezekiel kugaga. Auga ngethera haria hamure nakio akauga riũa ni rekiro nduma thikiriria. Mweri. Injiri ino ĩngĩ ya gũkũ ya muthigiti ihuthagira arama ya mweri ni uguo. Niguo mathia naguo. Na niyo ihotaragwo atiriri lesa. Ni itaragwo ino ni murikaga muno na ino ĩngĩ ndu niyo lesa. Alafu njatai ni haria tũtũrwo atiriri ni gũkweheria mundu mwaganu na muthingu. Njata tondu riri njatai ni andu aria maheanaga ũhoro. Kandu andu aria macokagia njira andu njira ya uthingu makengata njata. Riu andu aria menja andu aria mataragwo ta njatai ni aheani a kirira. Ni aheani ũhoro. Riu aria me haha uhoro gioka gucokio andu aria magakorwo me haha mbere yani revival gioka makahana andu acio matiri mamenya kindu. Ndigana nyita na ngero uga atiriri njata kuma iguru cienge atia sigwe no uyu ngidarauga uguo Jesu niguo aroiga no Ezekiel tiguo aroiga. Ezekiel arauga arageria kwaria tari ritira ni ngakweheria andu aria thingu na aria aganu. Anyita no ni ruhiu rwakorwo rucomoretwo njero tathi na mbere ni mathayo hau mathayo. Haya na hindi iyo kimenyithia kia muru wa mundu ni gikoneka kuria iguru ni hau no kuhoro somora ruhiu njora. Ningi hindi iyo iruka ciothe cia thi ni ikagia na kieha na ni ikona muru wa mundu agiuka ari iguru ria matu ma iguru na ari na hinya na riri muingi. Ndenda nguonie riu muru wa mundu nu unyite wega. Ndenda nguonie muru wa mundu nu. Jesu aroiga gaturume aroiga atiriri thi yo nao niguo akarira na muru wa mundu niguo iga ona ni hathi na mbere uga atiriri nake ni agatuma araika ake kwina mugambo munene wa coro na omonganie aria ake amure moime miena iria ina yumaga ruhuho kuma gituri kimwe kia iguru nginya kiria kingi. Ni hega riu kuri atiriri kuringana na Jesu niki kironeka nigetha andu marire ni muru wa mundu. Tucoke Ezekiel aruga niki kiramucagia na riri ngoro ciothe ni ikaringika na moko mothe mage hinya ona mo maroho mothe maringwo na iringi ona mo maru mothe manyegenye o ta uria mai mereraga atiriri oro ucio no guka uroka na nduri hingo utakahingio uguo niguo mwathani. Ucoke thutha hanini tumenya niki kiramariria. Reke tucoke riri reke tucoke ithathatu tondu ucio we muru wa mundu saya ucaire mbere yao magikuonaga o ta uthenyukitwo ni mahindi na wina kieha kinene na nigugakinya atiri riria magakuria atiri uracaio niki nawe ukiuge u ni njuko cia uhoro uria njiguite iranjaia naguo uhoro ucio ni guka uroka. Ko niki kiramuriria ni njuko cia uhoro ni uhoro he uhoro aiguite niguo uramuriria unyite wega. Uhoro ucio aiguite uramuriria niguo Jesu aroiga muru wa mundu kuguranirio. Ko muru wa mundu ni uhoro o araria na kiro kiritu ukira munabii. Wow. Ndigana nyita othe kiria kiratuma ati andu othe ningi ni ikarira yothe Ezekiel arauga ni ndu uhoro uri ugoka. Ndigana nyita no twarora Jesu arauga ni ndu wa muru wa mundu kugurani. Ndigana rikogo we muru wa mundu kuguranirio niki ni kuga atia ni kuga ni uhoro kumenyeka na niguo kucomora ruhiu njora na mbere haha. Aya
na rĩrĩ twĩke verse 7 na rĩrĩ ngoro ciothe nĩ ikaringĩka na momoko mothe mage hinya ona mo maroho mothe maringwo nĩ iringi ona mo maru mothe manyegenye o ta ũrĩa maĩ mereraga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio no gũka ũroka na ndũrĩ hingo ũtakahingio ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Thiĩ na mbere. Oho nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra 8 nĩho rĩ ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ atĩa mũrũ wa mũndũ ratha ũhoro uge atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ uga atĩrĩ he rũhiũ rwa njora na nĩ rũnore rũkohĩga ona ningĩ nĩ rũthũĩtwo rũkahenia nĩ rũthũĩtwo rũkahenia rũnoretwo rũkohĩga nĩgetha rũragane ningĩ rũthũĩtwo nĩgetha rũhenie o ta rũheni anga nĩ tũgĩkene kuona atĩ mũthĩgi wa kũhũra mũrũ wakwa ndũrĩ mũtĩ ona ũrĩkũ ũngĩũkĩria hinya naruo rũhiũ rũu rũneanĩtwo nĩguo rũthwo wega nĩgetha rũnyitwo na guoko rũhiũ rũu rwa njora nĩ rũnoretwo rũkohĩga ti-itherũ rũgathwo nĩgetha rũneanwo moko-inĩ ma mũũragani. Thiĩ na mbere. Tarĩra ũkĩanũkaga we mũrũ wa mũndũ nĩ ũndũ rũcomoreirwo andũ akwa na rũgacomorerwo atongoria othe a Isiraeli nĩ marekeirio makaneanwo rũhiũ-inĩ rwa njora me hamwe na andũ akwa tondũ ũcio wĩgũthe kĩero nĩ ũndũ ũhoro wa gũcirithanio wĩkuo na rĩrĩ ũgakinya atĩa kũngĩkorwo mũthĩgi ũcio nĩ wagithĩtio kĩene nĩ rũhiũ rũu. Kinyia hau ũgĩthiĩ na mbere harĩa mathayo nĩ uga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya matukũ macio gũgacarũka tarĩ rũheni nĩguo atĩ rũhiũ rũu rũnoretwo rũheni ta rũheni ndigana na haratwarana ĩramachi ũyũ nĩ harĩa araria no ikinya gwa ikinya yani nĩ ũrĩa ndirĩrĩ Jesũ akĩheana ndarenda endaga bata arĩkie we ũrĩa aroiga ndenda bata wanyu gateka tekane mũranyita rĩu nĩ hanyu mũkanyita baadaye gĩũka kũmũraga na akĩigĩrĩra ũhoro ũrĩa nginya waremire Roma kũcenjia ũtigĩtwo ũguo tiga mekire tũmaũndũ ũguo kwahoteka gũkorwo nao mati-understandaga ndũngĩhota gũcenjia kĩndũ ta understandĩte koguo no mathomaga translation ĩkauma ũndũ ũngĩ ũndũ ĩramafĩva koguo matirĩ bata na gũcenjia kana kũmĩthiĩ ndipa mamĩtaure no ndĩigua ĩno Ezekiel iratwarana biũ koguo nĩ kiugo kĩraguranĩria andũ marĩre gĩthikĩrĩrie thĩna rũhiũ rũu rũranengerwo rũnyitanwo moko-inĩ mao rwanyitwo nũ rũhiũ rũu rwanorwo nĩ mũũragani haha ũguo nĩ harĩa horagio atĩrĩrĩ Ngai thĩinĩ wa ngerekano Gatũrũme akĩheana na ngerekano augire atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũndũ ahandire mĩgũnda wa mĩthabibũ agĩthondeka kĩhihĩro agĩthiĩ rũraya bũrũri wĩ kũraya aikarangĩte agĩtũma ngombo imũkagĩra cikahũrwo cikagarario rũgiri cingĩ cikoragwo agĩtũra ekaga ũguo rĩa mũico akiuga reke ndũme mũriũ wakwa mahota kũmũcomonoke onake makĩmũraga rĩu hoya atĩrĩrĩ mũgũciria mwene mũgũnda ageka atĩa nĩ no anja atũma mũragani kũingĩra ũguo rita rĩa mbere ũguo ũmeru haha tũcoke nĩ ũhoro-inĩ wa Ngai Ngai atũmaga anabii ũguo makoragwo mũragani akĩingĩra ũguo mũndũ wa mbere nũ nĩ arĩa mekũrĩa kĩhihĩro-inĩ arabu na nĩ arĩkũ acio rĩu nĩ akĩrĩa mekĩgongona-inĩ arabu Ngai ndikona nĩkĩ kĩratũma maingĩre yani andũ aya nĩo moragire andũ aya nĩo mekire yani nĩo na mainamanĩtie kĩgongona rĩu nĩaingĩra mũragani ũrĩa nĩaingĩra na ndũgecirie atĩrĩrĩ ciugo ici nĩ Ngai ũraria ti story ĩno nĩ mũragani ndoka na thayũ na me atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũrauga nĩ mũragani Ngai we mwene nĩwe mũragani nĩ Ngai ũrauga mũndũ ũcio nĩ mũragani ta imagine mũndũ Ngai arandikĩrĩra nĩ mũragani
Niwe aratuma. Oga Ngai aratuma mũragani ni ũrĩa akenete. Rĩu gĩthikĩrĩrie rĩu haha nĩho ũmũthĩ ndĩrenda andũ manyite. Haha rĩho ndĩretie ũmũthĩ roima tũtianjĩtie. Rĩu nĩ sawa. Nĩ sawa. Nyita wega. Rũhiũ rũrũ rwa mũragani nĩ kuuga kiugo gĩũke thĩinĩ wa mũrũ wa Daudi. Ndigora nyita. Kiugo gĩkĩ ũguo nĩ atĩ mũthĩgi wa kũhũra mũrũ wakwa ũnyite wega. Mũthĩgi wa kũhũra mũrũ wakwa twerwo gũtirĩ mũtĩ ona ũrĩkũ ũngĩũkĩria hinya. He andũ agwetwo ũguo wathiĩ ũthomete ũguo akiuga no sawa. Wauga ndũndũ kana hau no wanyita. Nĩ ndanyita gũtirĩ ũkaũkĩria hinya ona rĩ. Nĩ kuuga atĩa? Mũthĩgi. Mũthĩgi. Ndio. Nyita wega. Thĩinĩ wa thĩ. Mũthĩgi nĩ tore wa Bishop. Ũcio nyitagwo. Ũcio rĩu physical nĩguo ũcio. Okay. Nyita wega. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũthĩgi wĩ hinya ta wa mbarĩ ya Juda. Nĩguo wĩ hinya. Tondũ ũkoragwo na watho na ũira. Ũrĩkũ? Wa mbarĩ ya Juda. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ kĩrĩa Juda ĩtirimagia nakĩo. Nĩ ũira. Watho na ũira. Nĩguo wĩ hinya thĩinĩ wa thĩ na nĩho wa Gĩkũyũ umĩte. Wa Juda. Unyita ndio kana wanyita rĩroiga. Mũthĩgi wa mũrũ wake unyite wega ucio rerwo gũtirĩ mũndũ mũthĩgi ona ũrĩkũ ũngĩũkĩria hinya. Yani gũtirĩ ũguo kwĩna mĩthĩgi ĩngĩ. Gũtirĩ mũtugo ũngĩkĩra wa Gĩkũyũ. Gũtirĩ ũngĩhota wa Gĩkũyũ. Ta rĩu tuge Kenya. Tondũ ũcio wa Gĩkũyũ ũciarĩtwo nĩ Juda. Nĩ tuonire ũguo. Ndigana nyita rĩroiga. Ũciarĩtwo koguo nĩkĩo wĩ super. Ndigana nyita. Rĩu gĩthikĩrĩrie haga kĩgĩa thĩna. Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ gũgagĩkinya atĩa angĩkorwo rũhiũ nĩ rũkĩrĩire mũthĩgi wa mũrũ wakwa. Kai. Nĩguo mũthĩgi ũcio gũtindũkĩragio hinya. Gũgagĩkinya atĩa angĩkorwo mũthĩgi nĩ ũgĩrĩire. Nĩ wagithĩtio kĩene nĩ rũhiũ. Tũingĩrie Mũgĩkũyũ hau. Tũingĩrie Mũgĩkũyũ hau. Nyita wega. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ rũhiũ rũrũ nĩ revival ĩgĩũka. Revival nĩ yagithĩtie Ũgĩkũyũ kĩene. Nĩ kuuga ũguo. Angĩkorwo atĩrĩrĩ Ũgĩkũyũ nĩguo super harĩ ndũrĩrĩ na nĩ mwagithie kĩene nĩ revival nĩguo arauga wagĩkinya atĩa. Yani mũgĩthi na guaga mũndũ. Tuge atĩ ona mũgĩthi ti biũ. Tondũ ũrĩa nyamũ njũru ũguo ũrĩa me ũndũire fulani mũru. Tuge mũjũru tuge na Mũkalenjin. Nĩ mũgĩthi mũru biũ. Rĩu atĩrĩrĩ nĩ ndauga kĩrĩa mũjaru ũguo ena ũndũire wĩho. Yani he maũndũ mekaga. Maathai. Na Maathai. Tigana yani he maũndũ mekagwo. Kũrĩa ũguo atĩ ngina atĩ horo ngina wĩgie atĩ gũthambia mũndũ kaigua atĩ kĩmwana no gĩthambie. Mũndũ mathambagio nĩ agũrũki. Mũthuri akua ta rĩu niĩ ngĩrĩ mũthambie nĩ mũgũrũki. Rĩu ũrona atĩrĩrĩ rĩu nĩ ta acio ũrona rĩu nĩ ta acio. Angĩkorwo Gĩkũyũ wa Gĩkũyũ nĩ ũgũkorwo wagithĩtio wa Juda. Yani atĩrĩrĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ revival ĩgĩũka Mũyahudi arerwo horera unyite wega na nĩwe mwene ũhoro. Rĩu nĩguo atĩrĩrĩ ũhoro wa Gĩkũyũ umĩte harĩ Mũyahudi. Unyite wega ũhoro wa Mũgĩkũyũ umĩte kũ? Kwĩ Mũyahudi. Na rĩu Mũyahudi nĩ arerwo horera ũheo ũhoro nĩ revival. Nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ ndirikana ũnona mbica ĩyo. Ndirikana ũnona mbica ĩyo. Rĩu gĩthikĩrĩrie nĩkĩ na nĩkĩ rĩu gũgoka kĩhana atĩa rĩu ũgagĩthiĩ ũũ. Nĩ wĩiguaga atĩrĩrĩ ũbatiĩ atĩ tondũ nĩ wekire ona ũbatiĩ kũruta mbũri. Tuge kwa mũhiano Mũgĩkũyũ nĩwe superior. Arutĩte he superior ya nene. Nyita wega tondũ arutĩte Mũyahudi. Arutĩte mũthĩgi wa kuma he Juda. Na Juda nĩyo ĩna Daudi. Na nĩyo ĩna gĩtĩ gĩa tene na tene. Mũgĩkũyũ ningĩ na nĩyo kariria gũkorwo rĩu superior rĩu biũ tondũ nĩyo kũhanda ũthamaki wa thayũ na mũthamaki wa thayũ me Gĩkũyũ-inĩ wa gũthamaka tene na tene. Kũgakorwo superior.
Gikuyu gutwara ni speed ya tene tene na no hoera gwate uthamaki ndukauma Gikuyu-ini ringi tutige na hau niguo gituge uthamaki ndukauma Gikuyu-ini ringi kuma hindi iyo gituge gutikaga gituge gia gucuria tawa riu guti hindi iyo yothe kuraturite ngai ndari areka kwage baria Daudi haria iri thi iturigite ikaga atia yathanaga thikiriria tuge Ugikuyu ni wira twatiriri ungikona ai kana uhoro wigie ru andu meethaga cucu wanyu ugite atia ukaugite atia kwanyu gwikagwo atia maundu macio mothe nimo marabatie gukorwo magikwo nyita wega hau ndugukianikarigia andu mathie kwa cucu morie ni nyita wega nditakirikitie okay guthi gwa cucu mundu agothi gwa guka wao guthi kurora baba wao muhiriga wao ugaga atia uguo niguo kurabatie ngina ihinda ria riuka ria ruhiu riuka ria ruhiu riroiga maundu macio mathire makinye muthia riu kiugo kia Ngai githamake nduriri ciothe ikuo na githamakira nduriri ikuo niguo harerwo ati ruhiu ni rwagithitie kiene muthinyi nyita wega thaa ici uguo ngwire uguo nduraruta wira na andu aria marathikiria mundu anjire ugo wa Gikuyu okay na ni urarutaga kugia ate uguo gwika ate maundu uguo ni urarutaga mbugu ni urarutaga kwa mo mararuta yani wakorwo ni genuine ni mararutaga ndigaranyita thaa ici gutiri nduraruta thaa ici tondu Ngai atigite bururi wathukirio na rurimi urabatara uthondekwo na rurimi no andu ni maratenyenete othe ni maratenyenete mbugu-ini ta gwathukitio na kiria ta gwathukitio na mbugu bururi uyu nigetha uthukitio na rurimi ni rurimi rwahuthikire kwaria ni rurimi rwoigire ati ni rurimi ruonanire ta Ngai tatari na mutwe mwega Ngai akihana mitaratara ukirwo ati maundu macio mothe ni mathiri ni ihinda ria grace ndiganyita gutiahuthikire mbugu kuga ni grace by the way kwathukire ki rurimi na murogo na kina arogoragwo na kina okio kiria gia kurogire murogo na kigwa arogoragwo na ki na kigwa warumo ni nyoka uheagwo thumu wa nyoka no nyoka ikoragwo irutitwo kindu kiu igakoho tondu matiriri nyoka niyo ikoragwo ikimenya nyoka niyo ibangaga ati kindu giki ni nguruma na thumu kana giki ndikuruma na thumu koguo ena thumu yani tuge inorogi na kindu gia kunina orogi ucio igikuruma hingo ciothe to nginya kurume na thumu itoginye kurume na thumu nonyita ona ikicikiri gikorwo cikiruma no guthaka nyoka ciuguo ni cio cienyewe ndauga cio cienyewe nyoka kwa nyoka no ndirarumerwo ingi miti yani kiria imihe thumu kiuthu igana nyita koguo ina ki koguo ina miena iri riu tucoke haha uguo nyita wega turabatie gukorwo tukigera maundu macio mothe makoretwo magikwo turabatie gukorwo ati ukeyetha ugatwara kiria gibatie kiria werwo kiria gietitio giakorwo ki tariu hena andu mangikorwo atiriri thaa ici uguo umenye uhoro wigie Gikuyu ni ukinya mwisho ni wiragwo kuma hau uguo anga ni wakira hau ru no ukuire ciana ciaku no cio kuhonokia no uguo asa okua uragwo ni gukorwo ati riu no ugu yani haya kirumi kirakinyite ni ugukua ni ciana ciaku wahonokia we no uguthie na ugakua ku tu atiriri ukiga kuruta ndegwa yendekanaga nga ya mamo ya uihua
Wanyita Ni ndu ukirora cancer ni gukuraga ni ciana ciaku kuhonokia itigana rware cancer wanyita uri ndiroiga na no tatwarite ng'ombe riu no watwara no igukuraga no watwara thikiriria ira atiriri ni irakirite ungiarehire tene riu gatuika we ni ugugikua ino ciana ciaku ni wega atia nĩwacionokia ndanyita riu ngai na riu atiriri ruhiũ roka kuhonokia nginya mundu ucio wiritwo riu eterera ukue ngai koguo ni anga ni tugikene na igu hero uguo atira andu athoma uguo anga ni tugikene no ni anga ni tugikene kuna ati muthigi wa ruhiũ rũu runeanĩtwo nĩguo rũthwo wega niho wacoka rugongo anga nĩ tũgĩkene kuna atĩ mũthĩgi wa kũhũra mũrũ wakwa ndũrĩ mũtĩ ona ũrĩkũ ũngĩũkĩria hinya na ruo rũhiũ rũu rũneanĩtwo nĩguo rũthwo wega nĩgetha rũnyitwo na guoko rũhiũ rũrũ rwa njora nĩ rũnoretwo rũkohĩga ti-itherũ rũgathwo nĩgetha runeanwo moko-inĩ ma mũragani ndigaranyita yani ni harerwo ati anga ni tugikene atiriri yesi ni gikeno kiroka no gikeno kiu gigioka no gikurage aiya koguo atiriri waigua twi horo wigi ati gucokia andu njira-ini ti horo wa itheru koguo atiriri he mundu uthiete akahona nikio ndiraigua uguo mundu ucio no age kumuiguithia no uira wa ma ni atiriri na ndiraria uguo undu ingio na ndi mundu ungihota gwika maundu macio mekagwo mariku ndi no hoti wa gwika maundu macio mekagwo ni makuhura mbugu na ki no hote kuhura maundu macio mothe no hote no menye kabugu gaka kauga ũũ na gaka kangĩ ũũ no hote ndigona nyita ndi mundu nyita wega na ndakwiria hari uguo ndathire kwa na ndakwiria hindi ndathire kwa mundu mugoi ahurire tuge nyamu icio mahuraga hau uguo nyamu icio ahuraga hau ahurire maita mana na ni uru niki batie muico hurirwo maita matatu ungihurwo maita mana ni kuga riu ucio we urahuranira ni ubatie kuhurirwo ni ucio riu wathiete kwa mundu mugoka mundu urenda ki ndekire guo he mundu ata wakwa wathiaga kuo wandaga guthii kuo kinjira tukicira nake nyambe thii nyone uria kuhana anjire ati thie tu ati ni kwega ki ndathire ngiona ri ngoma ni andu marathima we ni wahurirwo mbugu makiahurira ndio arahuricia hurirwo maita mana na ndabatie kuhura maita mana ni wamwiri koguo atiriri ni oi itikuruga na akirugama ni kurugama arugamire riu ri agikwira ambire atiriri kihura rita ria mbere andorete yo ndarakuona mbugu itirakuona andorete yo kijuri atiriri kihura rita ria mbere agita ringi ndo angi maitagirwo rita rimwe mundu akaja kuhe uhoro mundu weru atiriri niki yani orire atiriri yani uraitukana muhiki mbere ya mutukina mutumia waku coke weterere thayu ni mundu oririo agitheka kiuga ni kirianga mutumia wakwa tutukoretwo twi sawa nikio ndirekite uguo riu ngigua mundu ucio irathika ngeithie uguo tondu wabangire uguo wekire uguo gwibangwo andu uguo raini andu igana ona uguo raini mabangwo uguo 10 na kindu ta 10 uguo na 10 na kindu riu maroka meritwo riu ndirathigithirie ngigua mundu ucio mundu arerwo agacarenda ngivagia na nima mundu ucio nima ngigua mundu ucio riatherenda tuthiete riu ri akihura rita ria mbere nithakinya ni wa muico kwanja agita rita ria mbere ndora ikia guthoma akicokia ringi agitirira kijira tiriri kiga riu niguo ndiu ni ati ugangire rita ria gatatu wi agita akecirora
Kijuria kanitha uruta wira uriku. Kimani ndire muhonoki. Nithia kanitha. We. Hono tuthia kanitha. Akirugo muno. Nduthia kanitha ate aca we. Icigio cio aringi riu rita ria kaigana. Rita ria kana. Ndimurorete yo. Niguo horo wokire rita ria kana. Na yukira. Na riu na kirugama. Riu na kirugama. Riu ndaikire rita ria kana ndahurira riu aikarite thi ni kurugama arugama agikira giteini kirugama agikira thi kiuga atiriri niguo gira ati mutugo waku wi uri otuitwo wi arenda kumenya kari njitagwo atia uri otuitwo wi ari munene witu Ngai na nima ucio ni uhoro wa ma baba wanyu ari wa Mbugu ati baba uri otuguka wanyu yani uri tigana uri tigana nao mfata uri anduitwo thi ndugituitwo guka wanyu riu ndugitwo nginya ngoro ndugitwo guka kamundu atuagwo mwanake kaimuri ni takimete meci ya ngerea ati akana kamwe no utuo tuereke kinya brother ya baba wanyu kana mamu wanyu kaingina ni moriganirwo kabuto ni moriganirwo uguo watua ni tuge wi kwanyu yani gumugite tona kana kamwe ngina mutiramenya uria gutuanago kagwituanago atia githe tukugia baba wanyu na mamu wanyu baba wanyu na mamu wanyu mwarikia baba wanyu na mamu wanyu ri mugie tungi turiku brother akuiria nguru na sister akuiria nguru na brother akuiria nguru wi ni ikoragwo iguka baba tondu atuirwo baba wa baba wanyu ni koguo riu we watua ucio the same ni ritu brother ritu brother yake riu ni haria brother yake he haria arutite ritwa ningi ritirugamire hau uguo riu ugakora riri na ukorwo ni guka wao nikio ithe amutuite akore muru wa nyina na baba iganyita riu koguo tiate uge ati ni baba ni guka to nginya akore guka niko ndirakwira uguo riu uria watuite na Mbugu riu ari munene wow na ni amenya uguo niguo yani uguo niguo kuri afu ni ndari na gakuni ndoyo uguo we amenya neki ni indo icio riu yakika ati ni na kirugama Mbugu ici cikagio guo ri ti kwaria na saitani ndo riri ndo bado ni maita maingi ndo vitaga Mbugu ukagwa atiriri ikamijoka tuona tarikiria ndo kubahatisha no riu mundu ucio kwaja ure wahuraga ni amwe aria mahuthagira hinya wa arata mundu ucio arahuthira jini ni akomenyire tene akiri cio hiuthagirwo ni ahunjia urathira ukimakio ni uguo jini ni etagwo arata mamirutete ku iguragwo ni cenagio ni andu aya a mwena wa mweri tukugwetete mwena wa mweri niki itiyo ahunjia mahuthagira ndirigwa ati roho Mungu aranionesha atakiri roho tuga ni roho andu ame gugu reke ngwire ni ndungihe roho wa Ngai utari na watho ucoke igwe mundu akiuga ati na ni mungo ni mucaitani na gugu uguo igwe gete roho wa Mungu amenionesha atakiri roho wa Ngai akwa akihuthira jini tondu renda kuga ni kuria riu gutire makona roho wa Ngai makonio ni kuri laini ni kuri ikahinguka ni kuri no mean andu aire ingi ni roho wa saitani tari mundu toyo wakire andu aya akiria aya mean ndikuma gweta ritwo uguo akiuga ati roho amenionesha akaroho akimaanisha ati okotika kara ni he mundu already ukoragwo agurite hinya uragurwo naku taru gukire kanitha kiria gukire kanitha ndigutinda ngimigweta kanitha imwe yani iho injigie no ni monaga taru ni reke ngwire njira twauma mitambo-ini nikio behind the scene behind the scene ni yani hakuhe na niĩ kanitha ĩyo no wĩra ũyũ ndĩreka monete itoĩ ũguo ndĩroiga 70 day ti ũguo ndĩroiga nyita wega monete makanyona ngiugo itanjĩtie itoĩ niĩ no ndĩroiga
unyite wega no ndiroiga monete itoi ni ni ukauga tiga ru ukorwo ati makuonete na jini ndigeria riu andu me mahinya na jini ni riu ni majini magakuona tiga uguo ataru reke ngwire atiriri ukire kanitha nyingi nona mam kanitha ici mam na dad mama dad ciho cia kiroho cina guo andu mahorogo mateke ocare ati ni gwika athi tene deliverance makofi sema nyuma yangu icio kana ugakora riri ati ugakora muthuri ni mwena kanitha mutumia ni munabii kuo kagai agayaga atia kagai anyihirie andu atia akiri family imwe akiri family imwe mukaheo ngerea iheo ni ngai muthuri na mutumia ndungiheo tiguo kagai ana atia ithigiririo ria guthiaga kuma Nigeria wakiri na Haruni na Miriam na uria na Musa niguo ndirarega na mari nyumba imwe kinyite wega ndutho icio ndiarua nyumba imwe guo ati ukahikia mutumia wakorwo ni munabii ni ndigerio ria turabangwo kuma Nigeria niguo mundu magura mahinya muthuri agatwika muthinjiri mutumia agatwika munabii nacio irakuona ta kindu gingi njata icio cio marakuonera kunene nacio ni ta guku ngai nwe tiriri thina uria scam iria nene muno ni kanitha icio cia kiroho cia muthuri na mutumia wake kai taru ukagura hinya taru muthuri ungi wiho ngiuga uguo andu ni mekumenya wiho ati nigetha aingire mathabahu-ini no nginya mbeke aingire na andu aya atandatu icio ni andu riu ndauga uguo ma victim ni mekumenya ma victim uhoro ucio ni mekumenya na kanitha yo ugakora ati ngina atumia mekiraga tukuo turaihu nguo ndaihu uguo tutambayo uguo umundu ucio kona ni anyihitwo ithe ni gukigio ma victim ni mekumenya ni famous ekuo kanitha yo ni ekuo kiria na ni umiwe na gwiciria na arathaku amwe ni akiria ni akuo ni akuo ndu atiriri hinya wa ukagurwo unyite wega hinya ukagurwo mundu ucio koguo ni arakumenya kunene riu andu acio itamenyete ndikagwira uria kwagwirwo kanitha icio kiuga atiriri imwe kanitha imwe riu ndirauga injigi na ni umiwe ni umiwe ni no athire kuria ndithite guthia atia ni uguthi ndirathie tikiririo uria maugire ni kanitha ihutitie family niguo ndirauga maugire atiriri marora thiini wa thi twina thina umwe ni riu ni ndokaga riu kuheo rugano ruu ndigano nyita twarora marora na ndurumeni yao thiini wa thi no menderere muno no hena thina mundu umwe niwe na ndio na wale kanini thina ucio riu ndi munene ndi munene riu thina jari njigirwo bara na ndiramenya ngai oni ni ndenda riu gitwika atiriri batie kweherio oguo niki ngugerera we kai riu magithika maundu maria mekaga nigetha manjeherie hinya ucio kenja kugaruruka acirika na tondu acirika amwe ao ni manjegie ni hakuhi ndabidire hana ta ngowithindiro ndabidire hana ta ndawithindiro kidogo twambe nyambe ndige nao ngina ihinda riu rikinyite riu reke ngikuire riu andu aya mekite andu aya mahuthagira mahinya uguo tukumagetha haha ta mbembe tukumagetha ta ngano tha ici kai ndiria kituona ndoka kuheana uhoro ti ati ndigwaga kuheana uhoro to ndingika undu nyita wega no nyite kiugo giki umuthi to kiugo kiu ndire ndakwira ngora heanaga uhoro nigetha ngoro ndina right ya kuragana
hau ndirakwira ona behind the scene ndirakwira uturage gitumi ya gukorwo ati ngina ni wahuthira yani mundu ra ukahuthira mamilioni ma mbia kuheana uhoro nyite nigetha kindu kiria gitumaga Ngai ndakorage andu kiehere amukurumania taigire tondu amukurumania undu uria ukoragwo wiho ati mundu arakoma milioni arakoma thibitari mieri ngine mwaka undu ucio ni wathira ni ukanyita no ndungihota kuhera yani undu ucio ukiehera ni uroka na tharika yani atiriri kirumi ni yuka gikuanite na kirathimo njikarwa nyita riu no me atiriri kirumi ni gio turabatarania ukingira ngiria kirathimo kuringana mitugo ira tubikite ko kirathimo kingirekererio wega tugu ni gukora andu mathirite riu we ni ugaturaga boti njita turanyita era ya ndo kunyita ndoiga atiriri kore gwituraga tukana mona itu tukana tura thigeria turaheana uhoro uyu ini gitumi gia tuheane uhoro uyu wothe uguo riu thiini wa uhoro nie no njurage ti uguo no onerwo kirei ati ni wamenya ndubati gwika ona uthie na mbere riu ni uguthie yani atiriri andu aria manyitete ati watho ndwathirire na no nginya andu othe menyite wega gutiri mundu sorry atiriri gutiri mundu utakamenya ati ni nie ngigiririe ruhiu ruu ni hote tuthomirie uguo andu othe ni makamenya koguo nduri na choice ati ugieka baita angiamenyire ona kama uguo amenyire mbere kondo ngiuga ati wirire ati ui mwathanika riu ndamenyire uhoro uyu niki Ngai producer yani uhoro ucio uhoro ucio no urage nginya producer ni video yaga unyite wega turore njane no yaga tikana gituru tikana turage ti uguo ti ndiramuraga cigo icio ndogo cigo icio cinyite wega unyite wega no menya atiriri undu ucio urekeka wauga atiriri tugishift kuma riri ona ugiuka kuheana uhoro uyu ri ti kuga ati nduri undu ungihota gwika no ndire na kihoto ndiretha kihoto ugiuka gutwira ngiuka kumwira ngoragwo ngietha kihoto ya kumuraga kawimura kari adige na ndihoro no ari riri ubindaga riri oro yuru ni horo windaruo no mundu abindaga aheane uguo agikenaga onu getha ndi matikara kare atikore ningi makiure andu matikore niguo tondu riri mundu ndora aya nduri ngikuire iyo uracaria kiha iyo ni thiri ni njui iyo ni thiri ndoiga gitumi nyita wega tondu mundu no atakite he mundu yuragia thiriri horo tuheana na passion no horo na hoti na tukahuthira hoti munene ningi nikiria kimbere matari Ngai urakori wanjira urenda gwikira ngari ingi injini ya 200 uthi ti gwaku ti 200 ukagure mugunda waku menya tiriri tuge mundu agakorwo atiriri no agio ni ngari ukagio ni ngari niko kagio ni njega arakorwo ni ndakuona ni ndathi uge ukugia riu kambiria tiriri wathorera riu my expert da bae ndwara handu hetagwo wagi magakwira no ucenjirie riu nigetha thina ucio ukinye hau mwico no kinye ugerwo atiriri igira injini wakora ni magana maigana 200 na riu ucio ni thina ucio ni wathira tene na te ucio no wari na riu gwakorwo atiriri yani injini waigirira ni uguthi ta miaka yani iyo ni injini ya guthi miaka 5 atare wari uhoro ucio o uhoro tu na ni uhoro ti ona ti buroti wagura na magana mau maku meri nikio retha kihoto ni uguturaga ni ndona ndikana nyita akana tu ni ukiwa Ngai riu ri koguo turega atia ni kihoto retha yani thini wa maundu maria mothe marakorwo makiario uhoro ucio niguo wanyita biu ugikigwa ni ukiragwo nyite wega atiriri ndire na kihoto gia gwika undu o wothe ni uhetwo hoti wa gwika no andu ni innocent
abotige nä å hetwo hoti wa gwä ka å ndå yani na rä u nä å hetwo hoti no å tå rage ndakwä ria atä rä rä na rä u andå arä a moä twä nao nä moä no mamenye andå arä a matå koyani tå gå thiaga kå heana å horo å guo nao arä a tuge arä a me hakuhä nä guo magwä tigä rä må thenya må thenya å mwe kå rakinyire tå rä uga atä rä rä atä rä rä å må thä å yå ingä endekana he andå maugaga atä ta rä u twathi kå ina he må ndå augaga atä må ndå å cio no egå thiä thä iniä nona ingä endekana rä u ikorwo nä ndä endekana gå thiä thä iniä kwä rä ra cai mwana witå nona ingä endekana thä iniä he å ndå ingä ka å nyitå ä ngoro rä u ni ndä ramanyita he å ndå ingä ka rä u nä hau å guo nä hau hangä kinya tuge rä u rä u yani må bira å garå nä rona rä rä nä rona må ndå å thitå guo atä umä rä å ũreciria atä å rora å reå rithia nä getha aumä rä å må guthå re å rithia nä getha aumä re rä rä harä ehithä te aumä re bara-inä ä rä batiä tå guthå ranä re hau ndå ngä må guthå rä ra mahuti-inä rä u arabatara å må henererie å ramå henererie aumä re bara-inä nginya å retio andå tarä oro tarä we orora nä getha gå tengeri aumä rä re bara-inä reke ngä kwä ra ihenya rä rä a rä gå korwo bara ä yo andå acio bokå rigwo må ndå å cio athiä kå na hä ndä ä yo må ndå å cio tuge ona tuge nä commander in chief ararä na jeci ararä na kira kä ndå no må ndå å cio oraingä ra mahuti-inä no nä getha wone kä hoto gä oku wa mbere må ndå å cio å kamwä ra akå guthå re rä u å hå thä re kä hoto kä u å nguthå raga we å kå nguthå raga nä kä nä kä o rä u å renda nä getha uge nä å tå hete å horo wothe rä u he maå ndå rä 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 u nyite wega tå kä aria rä u andå ta må ndå ta Njoroge kä å guo ndamä re atä rä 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 u kå ringana na haha ihinda rä a kinya he njiri tå taragio menye he å horo tå taheanaga haha he å horo tå taheanaga mä tambo-inä haha nä kä tondå rä u andå arä a matå iguä te no kuoneke thä na kwao yani no kuoneke ikuo no kuoneke ikuo he å horo tå ngä heana rä u å korwo nä twarä kia rä u tå tige wana å cio wa itherå he å horo tå ngä heana rä u å korwo å horo å cio nä wathira yani å horo å cio ndå nä wathira må tå rage nyita wega nä å horo he å horo tå ngä igä rä ra å korwo rä u nä wekä ra å horo å cio nä wa å ciri nä må heane rä u tå gä kä re å guo må thenya å ngä haha å guo juzi nä juzi tå gä thiä kå heana å horo ona tå rathire twacimithinithia ngari ciothe handå hamwe ä yo agaikara hau ä yo agaikara å guo ndikara nyita handå rä u harä a andå matå ä må no tiga rä u andå tå rathiä gwä ka atä a nä tå rathiä gå cirä ra gå ciria atä å horo å cio nä må heane twaciri å horo å cio nä må heane ndamakire nä å rona å tindä kä te baithikiri ågakora nä he må ndå å ngä wa mä tindä ka na thutha må tungu å kä ra nä guo nani ndamakire ndakorire nginya Samburu kwanja gwä kwo maandamano kuma hä ndä ä yo maya na andå othe maraumä ra bara matoä nä kä maratenye to ndirakwä ra gå tananyita na andå othe maraumä ra bara å ngä ria må ndå å renda kä ndaramenya maandamano rä nä nyuä mwa matindä kire nä spirit ä raikirio nä nyuä andå kå rendekana kugwo mbu no andå matikuga rä å kå bindi andå kå ingä ra spirit andå mauge mbu na kå rendekana spirit ya anti government macogothe thirikari yani akuga tå tirenda thirikari mwana itå itå ngä nyitwo nä rä u kuma angä korwo rä u nä kwarema yani atä rä rä nä getha å tige kå ndirä nä å horo å cio wiki å kå kå hå thä rwo rĩera-inĩ yani ndå wathake reke ngä kwä re maå ndå marä a mangä kwo thä no å guo nä harä andå me innocent
tu innocent ni tondu no matiui ruwe ukwira ru kogo innocent yaku ni athi no nyita ru rika ru no anyita ukwira ru innocent yaku ni athira rika no nyita ru haria gikiria kwethera ukirei andu matiui ko umuthi ndokira kwire Ora no wega atia no athira ruwe nduri innocent ringi riu ni guthi na mbere na mugomo ruwe thikiririe ni party after party Aru mugomo githira haroka kindu kinene gukira mugomo muga party after party ngina uthamaki wa Ngai wingire mugomo githira akagira kindu kinene ndone abo andu mationete turaumire muihuro niguo wa mai niguo Ngai urathira tuga ni twake twaumire covid tigana botigana tuga haha juzi tigana kuti kunene twaumire mugomo turaumire mai-ini muihuro turaingira ndagitari-ini turaingira mugomo wa ndagitari tigana mugomo turaingira ma accident marahaneka ano Ngai ni twathomire haria niwe tihanagia na niwe wikiranaga nguraro na niwe wohaga na niwe honagia na niwe tumaga gukuo na gutire kingoki kingiuka gikiria atoi tukiuma mitino-ini uguo turaingira ki migomo-ini turaingira Gen Z tukiuma Gen Z turaingira mikora-ini tuingira kiundu kingi githigithie yani ngina andu metikire gusadiki ngina andu aria matongoragia maige mirothi mone asa sawa twetikira tondu miatiriri andu aria matutongoragia aya meha mbere ti innocent acio ti victim ni moi kire mareka ani kio ngira makiingira orathi mahuthirire orathi wa Ezekiel ino turathoma ino 21 haria tunakora 27 orathi wa overturn makiwita bottom up na ndakwirire uguo ni watutaririe ngikwira atiriri andu acio ti innocent ni maramenya uria mareka riu tugwika atia yani kiuria kiu ni kibatie kurio na njugaga ni mathani na uira peke yake thihone no guo kohanitie maundu macio mangi mena eki tigana macio wecokera mathani na uira tigana macio mangi riu kwina kindu kingi kiroka riu kiratira giaki Ngai reke andu mahorere nigakwira tugika ati tugenda guciri handu hangi tuciri kiria mutagithiururukite Kenya ng'ima tini matutithiururukite no nitwirite andu thaici mugithi no auge ni aiguite uhoro uyu muturukana no auge ni aiguite uki andu aria manyitagirira aria angi karu thirikari no kurito hogwa kiri ndu wa mugiku na kanitha hatakire handu he mugithi ka mujaru na niguo ndona ena akiri mugiku na kanitha marendo tugie mutwe kanitha kama muru mugiku akahinga wira twakorwo twina macirika maingi ma thirikari tariu njiguire ati muthigari riu kubatie ati muthigari agathie ahuthire ujuzi na ndakahuthire mucinga kana tia gas kana ki riu ni ta guthiaga akerorerwo akahuthira ujuzi uyu niguo arendekana no mwana wa mutumia onake tariu mundu uronire muthigari arahurirwo mito ya macembe na no mwana wa mundu ni itha wa mundu tariu hindi ingi ni Tuesday rakionire andu thigari ta 10 cianyitwo mateka ciugithitio cihereithĩtio yani cikahana ta gucurutishwo ciatanyĩra ciakinya harĩa mbere ciratanyĩra ihenya cirora iroreirie andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgitĩra andũ nĩ meterĩrĩ andũ mageciria atĩ nĩ finance bill iratũma nĩgetha ũmenye nĩ spirit finance bill yaherio maandamano marathie na mbere moru muno riu kwanja ona gukira ma mbere nginya ma wici na riu ningi hena kingi kia misara no me atiriri
bado na thirikari bado ikaja kunyitanira niguo guthiaga thirikari ikaja kunyitanira igua ngari cigana ona makagora ngari ta igana rimwe mathi cigaja gucinwo na ku nigetha andu mone andu matireka wega kuthiaga uguo Kai Jesu riu kumburagwo ni andu aria matari thirikari tondu acio he andu matari qualified muno gukorwo me thirikari-ini tondu andu aria me qualified thirikari-ini muno matiumburaga makona thiri nene acio magoruka korane he andu maimbura niguo kurathie anyita ona thirikari ni gwetha ngenge ya kuiya igithie giboraga nigetha andu mone tigu mone maandamano mau ti mega riu Ngai riu ni mwakeigua ni party after party maandamano after maandamano giza after giza ngina twike atia onyeterere unyite wega andu manyite wega andu matirabatara meke undu ungi te gucokerera mathani na uira maundu macio mangi uguo mena eki na ngwirite ufuate mathani na uira ngwirite ufuate mathani na uira nduri innocent ringi no he no ndungi umwe undu ucio ungi umwe ni guka ndaririe ndigwanyita ni guka ndaririe atiriri undu ucio umwe tubatie ni atia tubatie gwika na atia tondu atiriri Biblia ino winayo Biblia ina mathani na ina uira no niki gitumite gukorwo ati Ngai no nginya atumane Bible ino nigetha muhote guthoma kandu here na kiuria niki giratuma ati njuke ni ndiroka gukwira uhoro wigi Biblia ino yani turoka kuhonania ati na Biblia na andu ni mari Biblia na matirari ahonu ndikara nyitha niki undu ucio yani wina ya rwaru biu ri no manyitaga no ndoria atiriri kihonia wina kio nikio utarahotete kwiyethera kihonia giki maundu maria mothe tuthomete kiini tuthomete kirikana niki andu matathomaga ndigana ona undu ungi niki o matathomaga wenyewe methomere make ati kana ona mathoma matiri no tauku ucio niki uraga niki tau ko atikiri umeatiriri he kindu gikorwo kiohete Biblia ino na ngirugama kwaria nikio ngoragwo ngiohora ndigona nyita nduka kuohora kiria Biblia ino nigetha ikorwo qualified ni muroma ni bari ya saitani ati ni renda Biblia riu ithomwo ni ohirwo no riu niruga no riu iyo ni ngatarira hindi ingi ndigutariria ringi wow ndigona nyita nigetha Biblia ino ikorwo ati ni arekererio umenya mandiko matitikagirio guthomwo no nigetha kinya ati riu ni etikirio guthomwo ni ohirwo kindu kiu kiho kiu nikio tuohoraga nigetha wanyita Bible gatauko no gatika na wanyita Bible bado ikorwo yohetwo atiriri mugithoma mwe andu 10 mukuruta nja 10 na mubatie kuruta imwe ni njohe we na riu menye tungiohora nyamu iyo tuohora uguo tuohora Biblia ino uguo ukorwo turithomaga andu 10 no ni undu umwe na ni twaruta siri nduri innocent ringi Ngai au no riu ithuĩ siri ĩrĩa nĩrĩa erirwo ĩkĩra nĩ siri ĩrĩkũ tete tũraria story ati cikando bado Daniel erirwo ati ĩkĩra mũhũri nginya ũhoro ũcio ũkinye rĩu siri tũraruta atiriri riu tari ithuĩ nĩ twĩkĩrĩirwo siri na producer twĩna siri ni Biblia ĩno ĩkĩna siri harĩ mũndũ wothe riu ithuĩ twĩ innocent ni munike mũ innocent ũmũthĩ tũngĩruta siri ũũ kila mũndũ wothe akũigua na ti innocent Kai ajia kuwe mehia make haya ndikona nyita producer no aigua na riu ĩkomia atiriri koguo tũngĩenja ati mahenya ti ni tũgwĩka ati no kũru tarĩu kwa mũhiano nĩ kwatuĩka atiriri mũndũ ũcio rĩu iki araheana ũhoro ũcio nĩ anyitwo anyita no kũrũgama video handũ nduthe kana tũthiĩ kũndũ tũrute video ĩmwe ya kũruta ciro tunde matenyerie
rĩu ngorwo nĩ ndĩratenyanania mũthutha wakwa ũgarũrũkane abotige Sirio nĩyo ĩgirĩtie mũndũ wĩ Illuminati na nĩ kanitha ndaroragio nĩ Ngai ko Sirio ĩngĩrutwo na rĩu mũkĩmũigĩire kĩ nĩ ũndũ wa we innocent we nĩ innocent mutangĩkĩruta Ĩthuĩ tũheanaga kũrĩa ũhoro. andũ acio matarĩ innocent ũrakĩruta orova ũrakĩruta nĩgetha kĩrumi na kĩrathimo cirute wĩra na me kĩrumi nĩkĩo rĩu tũikĩtie mũhuko mũno gũkĩra kĩrathimo tũbatiĩ kũrumwo mũno gũkĩra ũrĩa tũngĩrathimwo no rĩu rĩ andũ acio mũrekaga magĩikare na ithuĩ nĩkĩ matũherithie rĩu ũyũ menyete rĩrĩ akĩnje eitikio andũ twambaga kũheana ũhoro andũ mambebe mataũkwo we ũmenye harĩa ũkũrũgama haku andũ marũgame kando we wĩ wa Saitani ũrũgame we wa Ngai ũrũgame wĩ wa kando ũguo rĩu Sirio ĩrutwo rĩu hau nĩho hakahinga atĩrĩrĩ andũ acio mũkamethaga wega nginya mũkamabara ũũ ĩyo ndaikaraga gũkũ na nĩkĩ kaiyĩku ndaroneka namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757 ndũmĩra message bado hena rĩrĩ hena message hena indo nyingĩ haha ũguo hena ciũria nyingĩ na nĩtũgũcokia koguo njuge thengio mũno mũtigwo na thayũ mũno mwetĩkĩra gũcoka maathani-inĩ na wĩra-inĩ wa Ngai na mũndũ eka ũguo bũrũri ũkahona thĩ ĩkahona gũtirĩ thĩna nginya thĩna ũcio waigua atĩ na ndauga atĩ ituĩka rĩrĩ gĩkĩka maũndũ merirwo nĩ cũcũ wanyu makinya mũthia guka wanyu ithuĩ tũkwanjia gwathĩkĩra kiugo kĩmwe gũtarĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ wĩ mũnjaruo kana wĩ mũkũu ndigwĩciria Kĩti mũirĩtu mũnjaruo na mũgĩthi na mũgũnandi na mũgĩkũyũ mangĩruta nguo na makire ndiũĩ kana no maũtafautishe tondũ othe makorwo marĩ andũ nĩ mĩtugo ĩrehaga thĩna hanini hanini ona mwĩrĩ nĩ ũkuga mwĩrĩ wa mũnjaruo ti wa mũgĩkũyũ ndauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ we wĩnakĩo extra atarĩ maũthĩ nĩ tũtingĩigana na mwana witũ tarĩ mũnjaruo mũirĩtu mũnjaruo tũtingĩhanana ndĩrona njĩra ndĩroiga ndũngĩkorwo atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ wĩna nyondo ithatũ no mũgĩkũyũ nĩ ũkũmũmenya mũnjaruo nĩguo ndauga atĩrĩrĩ mũnjaruo ũrabata mũgĩkũyũ na mũnjaruo maigĩtwo ũrabatara kwamba kũmarora na mbere ũcoke ũmarora na thutha nĩ ũkũmenya ũyũ nĩ wa niĩ ndiauga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũneneha ndauga atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo atĩ he mũndũ wĩna nyondo ithatũ no ngĩ igĩrĩ nanyita no mũndũ othe atĩ na mũndũ ũngĩ atĩ agĩa ciana na haha ndũngĩkora kana harĩ nĩyo ndĩrenda tafauti ndiauga ũhoro wa kũrĩa ti mũndũ nĩ arĩte ũyũ ndarĩte kana ũyũ ahana ndirauga ũguo niĩ mũgĩkũyũ no nginya ũkore mataya mũnjaruo atirĩ nanyita na no ũkore nao ũgũkora andũ mahanaine rĩu ndauga ndũrĩrĩ ũrehe mũnjaruo mũkĩĩ ũguo andũ ma size ĩmwe no mũtumia othe nĩ atumia koguo nĩ kuga atĩ andũ aya nĩ na mũndũ gũtirĩ mũndũ atĩ wĩikaragĩra irio akĩrĩa acoka gũthi kĩoro na kanua andũ aya nĩ kĩ nĩ ũndũ ũmwe koguo nĩ tofauti nĩ kĩ nĩ mũtugo ũrĩa warĩirwo ti ũndũire mũtugo wa rũrĩrĩ nĩguo tofauti tondũ ndũire no wa Ngai koguo mũgĩe na ihinda rĩega na nĩtũgũcokeria nĩgetha twarie ũhoro ũcio wa Sirio ĩyo kidogo ũtarĩria nĩgetha andũ manyite nĩkĩ tũroiga rĩu wamĩaria githĩ ndũgũkorwo wamĩruta ndiraruta nĩ kũmĩarĩrĩria ũhoro wayo ndũkambe gũtũrutĩra mwana nĩmũrenda kwĩhĩhia kidogo no mũrenda kwĩhia kidogo tũtirehia no ndũkambe kũmĩruta rĩu ũngĩruta ũtũrage na he mũndũ ndĩrenda kũrĩra thimũ mwĩroreri wa Kĩthiĩ Official ngatho cia mwanya nĩ gũikara hamwe na ithuĩ maũndũ mamwe makoragwo mena hinya wamo ndiũ kana we nĩ ũiguaga ũrĩa tũiguaga twĩ haha the reality of things rekei tũcokerere tu Ngai ũmathani na wĩra thĩ tiguo ũguo tu gwathĩka tu nĩ kuga
ndukaune watho na ndugecirie kuna niguo mathani na ndugecirie kuna Ngai nĩ egũtũteithia ĩka wega na ndũgathugunde gwĩka ũru kwaga gũthugunda gwĩka ũru nĩyo injiri rĩu rĩ tũtigĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njũĩ ona rĩu mũtinaigania no mũkũnegena no at least ũmũthĩ nĩ twamũtwara hanini Ngai witũ amũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩona na video-inĩ ĩyo ĩngĩ shalom